ino anake ambata iguru na gicoka akiuma kuo mucokagiriria ruo ngudini ciake maino amakunjanirie nguo yake no arumirie ituri ciothe cia thi etagwo atia ona muruwe etagwo atia akorwo ni uwi kaba kunyihirwo ni indo hamwe na uthingu ukira umithio munene utari kihoto miromo ya mundu muthingu nikenagirwo ni athamaki na kwenda makenda ndeto yerekereru no mundu ukiguta ndoi macio. Amen. Guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike maundu mega moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai owe wiki Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki tondu guku thi no ni kuri Ngai nyingi mwiraga atiriri Ngai cingi ciothe ona cinginyitana moko ikiritwo ni tu no Ngai witu Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu nowe wiki thi turongoragia Ngai witu amurathime muno erorire a mitambo ya nikio kiigaga inyu murumanagire na ithu inyu mutoranaga na ithu ikinyagwo ikinya inyu mutanogagio ni ithu inyu mutaboekaga ni ithu inyu mutonaga inyu muonaga uria turauga ni kwagiriire inyu muteithikite ni undu uria tukoretwo tukiaria na mutungatiri cama inyu mutwitite mothoni manyu tukamutwara tukarimira undu ucio wega na ugakinyanira Ngai witu amurathime inyu mukoretwo mukienda kwaririo mukahura thimu inyu mubangite muthenya wanyu waguka ati ni mukaga o Wednesday ni kuri andu mukaga o Wednesday tondu kaingi Wednesdays nyingi nicio mutungatiri onekaga kona mundu ni oka mutumia magoka na muthuru wake kana mutumia magoka na ciana kana mutumia agoke wiki agaikara thi akaririo ni mutungatiri haria arahititie kana aragwite kigeranio inyu mwikaga uguo Ngai witu amurathime tondu ndu ucio matingiuka tugikorwo ati ni tukiugaga uru neguo ndacokia ngatho icio cia mwanya muno ndauga Ngai amurathime na Ngai witu amwike maundu mega ota kawaida kana ota mutugo witu wa program ino itu yani kio kiigaga last time twaragio horo wa kurashia umuthi ndi mutungatiri tuhariririe kingwe ndambia kugeithie wona kugeithia ri we just start our ibada yes kaburi kwa nate dina uru gathuri wambaza yes ni unali ku weekend ino yari kure Malindi I know na ni kure andu mathia makanino na mathaa meri agetua mbweri agetua muthweri agetua ka ondo ngie gutonya embassy na ni agwai okaje kuga niga yo man na ndoi kani ahituka ndakwira alo age ona kugera hauja ona gukiri mundu ugeraga borithi agatuika muthigari uja abaga chini tondu ndete gutuika muthigari to gitambulisho nyenya yago ni nani ruga oromagire mega no this one is so entertaining very na ndakire Malindi kuretwo agamba wanguka kido something turatigetie kilomita 120 tukinye kuretwo Ishakahora ni marito turamenyire tutaroi wewe ni utakidaigwo rito tari ukwe kahora Ishakahora makahuthira githweri na gikuyu Ishakahora na yuto acoka turamenya rito ringanga ria Saitani ni Mackenzie rito riu ungigweta matura macio uramba gwikuo aya matiramwenda matirenda rito atari ni rito rina ruo riguithetie andu ruo na maundu mangi no matume riu andu acio ria mahuthiritwo ni Saitani tondu tingayo mahuthirite kuhura kanitha kanitha ni muhure wega piu wega riu andu onawe wi muhunjia uragetigira andu riu na mutima uria muru muno ningi ri ona tikuraga gutuika ciega cina thoko ciega cina thoko gwicira nikio formula irahuthirwo ya ukue kahora nigetha ni waga hinya ciega na ikurutwo ciega cina mbia muno itondo ndo ya marakua niki ni sacrifice na to sacrifice ya Saitani kwena thoko hingoku kundu
it is a painful thing. Na mundu araherio kuringana na thina wake. Eni na ngwiciria andu aria moraga ri Twathore kanyamo gaka. Andu aria moraga mitambo-ini andu mone tu ndugu. Andu aria moraga ri riu ni turanjia kugia na anja ya kuria mathiaga. We are living at a time Kamburi ati mundu agwita gwake rega kwina yundu nditu muno that ndramenya who do you trust ukihoka na niwe Kamburi ndungerio ri mundu utakui niwe uhenetio ni pastor ni kiundu gitari kiega na hanini no menye ndungimukararia niwe ndungimukararia uri urakuhenia ni pastor. Ona he andu harangeni last episode uraugire atiriri na ndieciritie uguo pastor no mundu uria ungiatha andu amerege rugamai aithi na ndurie kiuria eni riu ni ko abuse ritwa riu na ngai arogituteithia gutiagite matigari matigari ni ramenant na maundu mane marathitwo riria tukubundithio horo wa kindu gitagwo eschatology ni study ya end times matuko marigiririo na nikio thiini wa Matthew 24 yugite tiga matuko macio makuhihirio ona aria mehandite no magwe tiga matuko macio makuhihirio ona aria mehandite no macoke na thutha yes tondu purpose ya maundu maya mothe ni kurehe umu wa ngoro andu momie ngoro ciao mage kuigua right now ona ngithii kuhodi crusade handu andu ni mometie ngoro ciao uguo no tukuhihirio matuko nigetha tutikaecoka na thutha kai mwathani idron hey ma general makua muno not okay ithu tutiaragia horo wa gukua metwo ni mwathani ma general ndakwira onke yes andu mehobe generals yes na ona covid hari undu wirokite gwika no ndikwenda kwendia gweto ithu tutigukua ni tugutura muoyo tuganage mawiko ma Jehova no ni kaundu koru tondu riu shaitani ni amenyete binu cia kunyita andu narua tondu okete ahuthirite kanitha arenda andu aretikia eni na no amenya andu aria makoragwo irabu na aria makoragwo miago-ini ndakona thina nao makiri gwake uri ni yake actually ni yake no riu amekanitha no nginya acarie njira o yothe na amwe no amatue nginya agent ciake na ndukamakione mundu akigweta ritwa ria mwathani tondu na shaitani ni inainaga actually etikitie na kainaina na shaitani uria ekaga ni tukamenya na maciaro fruits are very important yes mundu no oke na manage make akigwetaga ritwa ria mwathani ndanathi handu hindi mwe ndathite handu macakaya na mundu uria uratongoria ni mutumia wigweta muno ria natua rumenye ni nginya murume ni atwarire kwa huko no no wonyithite kirikaniro akimuthomera na ndari thoni na ti kugeni o itura riu ni oikaine ngero iria nagera arume no niwe unyithite kirikaniro muikarite thi hau amuhe uhoro na akanyita itura riu akaninyita migwathi riu athuri othe maikarite mamwiroreirio ni Kamburi ni ta kuona shaitani anyitite kirikaniro aikwira ukwenda wirire magutiri undu mungika it's a sad thing such that gutire mundu no mwe ungihura githuri auge ne mwagiriru because kiugo kia Ngai kiragwa ithuothe ni twehitie na tukanyihanyirwo ni riri wa Ngai na uhonokio wa Ngai ukiri mwega Kamburi gatagati-ini ka maundu macio mothe Ngai ndekwaga matigari make Ngai ndekwaga gutetera tondu kanitha ni wake na niwe watwitire riu andu aria mareciria tondu aingi muno megucoka na thutha he muini wa indire rwimbo na no nyende unyinithie tondu ni njui wi murathime mwena ucio niahete mugate ngahinguka maitho toria heire arutwo magithie mau mame mugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya kibuku giki kirauga riria Petro augire na kanya gucoka na thutha kende nikio ngwendaga kibuku kiu reke kiririkane na meciria na tumerethere
Nore oturia we bataria Yes. eta mugate. Ngahinguka maitho. Ngahinguka maitho. Tondu guti kindu kiuru uturo wa thino ta gukorwo we spiritual blindness. Otumumu wa kiroho niguo mutino uria munene muno. Hindi mwe njiraga guthie Eldoret tugicemania na muhunjia weho utonaga na ni muini Ruben Kingame. Riu mundu ra wa introduce akwe Ruben ri kumbe ni ananjigwa redio-ini muno akiuga you meet man of God Bishop Shama. Ruben ni ndadonaga ni uri ugire I see One I see yulia karanyona spiritually ni aranyona. Oh yes, I see Akigeidia message na hinya koguo ri looking is not seeing tondu no ukorwo ugicuthia na ndorona. What is seeing ni kuona undu uka-interpret. Tarukiuma gwakwa ri mundu ndoka ndagerera haria gitonyo uri ndona supermarket iria iho nene muno itagwo Quickmart. Handu hau hindi imwe hari gitovu hari githaka no he mundu wonire na akiona na muonere uria andu aria angi matonaga ake-interpret akiuga ha no hagi supermarket. Yes. Na akiri hathogora na akihagura. Koguo ri Ngai ni arenda gutuhe maitho macio ma ku-interpret. Ati ukona ta riu mwarimu wothe akiona mwana ucio ni amenya uyu ni agatuika kindu kibatu. Uyu no agutindekwo. Na ithuĩ tũrĩ ahunjia ri Ngai ni atuhete maitho macio ma kuona. Na nikio twagirwo kurathira maundu mega andu othe na guteithia andu tondu taruta barire no ya nikio kiigaga ndina gikeno kinene muno tondu niteithĩtie andu aingi muno. Ona tungikinya uguo ati my brother twage gukorwo ithuĩ ndituteithĩtie andu atwaragiria tutingi mabosi marute indo ciao matuhe no ni turamateithia ithe witu iguru ari gikena na kena ri ni ari twegeka no menye wegekwo ni Ngai. It makes the whole difference. Gutiri mundu tekumenya andu magikwegeka ndu ni gukobora ringi barakobora. Very true. No Ngai riria ri ukakwegeke ri umenye it will make the whole difference. Na Ngai ni egekaga andu ake tondu Thaburi chapter 2 verse 4 irauga uria wikarire gite kia unene ni athekaga. Koguo ri mitheko yumaga kwi Ngai na he that is seated on the throne he laughs. Yes. Na rikia gutheka ri thu citu ikahurunjuka. When his cough our enemies they are scattered. Koguo thuiria ciothe andu ara matana twendera maundu mega ri tondu gatagati-ini ka andu ara tuteithagia kuri o andu ndungimenya aguthuire niki nduri undu wana mwika no na iguaga ndakenagio niwe naturally akumenete tu hatiri gitumi rongo muri aguthuriire kindu oi na kuri angi makimenaga mundu ni undu wa wibere kumukira kuri mundu ugukurora ugu tondu wina kiremba kiega na wenda ngikioha kiremba kuri mundu ugukurora ugu akona wina gatake tondu wenda kiri maundu macio mothe monanagia mundu ucio ena Wuiru thiini wake. Yes. Na Wuiru ni kirathi kia muico tanatuika Murogi ndana gogo maita maingi now kaburi ne twaragia uhoro wa riri wa ugurani. Yes. Na tukeri uhoro wa ugurani ri no ni wega tukiariria tondu ithuĩ tutire roko tutirariria tu agikwa meguku Kenya ni kuri andu mahikite na kouja taru ni njiriga kurio ni mutumia umwe uhikitio ni Mukalenjin na akenjura mwana wao ri matiathire kuhoya irua thina wi hau nwanyita uria hikitio ni Mukalenjin na no ni riu kacha ya Kalenjin tieno mundu ri adaptaga kacha ya muthuri uguo hau atire na problem so long as ni mabotire kata ya muthuri. Yes. Na riu ri kundu ta America ri kana na guku jama bururi ri kurua ndikoragwo ari igongona. It is a minor operation. Na ni mandatory kaingi uthiete wira ungi tuhene turugaga no riu gukuri ni turoya undu cio na ngoga tukauga ni igongona riu agikorwo ni waruithirie kahe gaku ri gekani uguo gakiuma thibitarĩ gakiruithio ri wagirirwo ukahoya irua mwana ucio agikinya class 8 miaka ĩrĩa to nginya angiaruire
agimara. Yes. Na matingioka gukuria reke tuone kana ni aruite. Very true. Nuona riu koguo hatire na excuse tondu njugaga atiriri excuses are nails to build the house of a failure. Yes. Ciegwatio ni micumari ya gwaka nyumba ya mundu ugwite. Anga ni kega kau ni kega muno. Excuses are nails to build the house of a failure. Yes. Ni koguo ciegwatio iria ciothe andu makoragwo nacio ri tondu ndurenda gwika undu ucio wikagwo ri it is very very important kumenya ati hera thiini wa ciegwatio na ni kuri mundu wikoragwo uguo tu family yao ni kuri kiroho kimathagiriria matikanagorane aya ugakoraga mundu ucio na miaka over 50 60 no ndeto icio na ndaciwe na ndangenda gucigua ndirakuigua ndendaga kuigua kuri yo dawa rikana ruracio is so demonized ona ngikorwo gwi kanitha uhunjagia gutikaracio kanitha ucio no atuika mo member tondu ndoi bata wa kuracia you see that yes ithuĩ tukiaria uhoro wa ũgũrani tutiraria tu uhoro wa ũndũire turaria uhoro wa kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai is the final authority yes kiugo kia Ngai nikio standard itu kamũrio mũthĩ nĩ ngwaria gĩthũngũ kĩngĩ ũndekere God can never lower his standard to accommodate your foolishness ndangĩgũithia gĩkĩro gĩake nigetha anyitanĩre na ũrimũ waku so when you ũrabatara you raise the standard yes ũkinyanĩre na Ngai koguo rĩ ũrimũ ũcio wĩna guo ũtigane naguo let God lift you yes na ũndũ ũmwe njũĩ rĩ he maũndũ merĩ matwaranaga na mũndũ wĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai nĩakũheaga kĩndũ gĩtagwo favor favor no ya mũtũrĩre-inĩ waku atĩ ndũkũng'eng'ana ũgĩka maũndũ maũndũ nĩ magwĩtĩkagĩra nĩ tondũ you are not blameless gũtirĩ kĩndũ kĩrakwĩnyitĩrĩra tondu andu aingi mahana ta mohereirio magnet ya ku attract mathina o kuria guothe mathie na the word blessing is not gotten because of relocation ati tondu no wauma uthie handu hana andu aria arathime marathima gukinya megicagi yes by the way niguo na Ngai akauga arathimaga endwa ake metoro Gũkandũ marathimirwo gĩcagi tũgĩũka Nairobi. Na kiugo blessed na gĩthũngũ gũtaũra rĩ nĩ divine enablement ũhoti wa kĩũngai. Yes. That is ũhoti ũrĩa waku we wĩtĩkĩtie wĩ mũthomu wĩna hinya ũcio kamba ũkaigwo kando. Ngai agakũhotithia. That is no kuhota gwika maundu no huthu gwa kahinda kanini toria kwahoteka. Ona ũtarĩ mũthomu. You are able to do things with a lot of ease within the shortest time possible. Yes. Twakora twa discuss nawe atiriri no uthome uthie ugie na PhD ugie na credentials ciothe iria ibataranagia no githomo giki gia thino Ngai ndakubundithĩtie tondu giki kibataraga muoyo waku. Okay, wetu. Yes. And tikuga ati Ngai especially na kuhuthira andu matari athomu. Actually God does not call the qualified but he qualified the called one. Ngai da hetokagia da tagadora mahetokete ahetokagia andu aria moka kuriwe. Yes. God does not call the qualified. Yes. He qualified the called. Yes. Ogwe wokire kuri we ukiheana no kimwathikira Ngai no yagukwito. Na mundu angiremwo ni gwathikira Ngai ri tondu twaragia gikuyu tukauga ni kuri migiro. Ni kuri ing'uki. Ni kuri thahu. Migiro ri ni maundu mahetũkĩtio watho ũkahetũkio arĩ watho we ũkagarara wakorire mekwo. Yes. You see that? Yes. We ugatua we mũgĩ gũkĩra arĩa maigĩte mawatho maya. Nona? Yes. Na watho ũrĩa wĩkaga rĩ nĩ gũtuĩra ũtuagĩra no koraga. Watho no nginya ũgũtuĩre no kũrage. Yes. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩeherania wenda kana ndwende na maũndũ macio. Ona Jesu mwathani mwambĩrĩria wa ũkristiano okire akiandĩka na akiuga ndokire gũthũkia mawatho, okire gwĩkĩra hinya. Yes. So
Na ndikani ona watho wa mwathani niguo muritu. Nĩ mũritũ mũno. Nĩ mũritũ gũkĩra wa mutha. And the other thing ona mutha maũndũ marĩa tũthomaga mawatho macio ti mo Ngai andĩkĩte. Mayandĩkire second hand, andĩkire tondũ nĩ arakaririe akĩmagũithia thĩ. Amagũithia kĩrwo nĩ andĩka. Koguo Musa aikire mawatho maya mutha andĩkire rĩ, ta rĩu hamwe ũngĩrora ndũkanaiye. Rĩu nĩ rĩkoragwo rĩ very ambiguous. No na hatiandĩkĩtwo ndũkarege kũiywo. Atĩ ndũkaiye. No hatiandĩkĩtwo ndũgĩkete. Ndũkanarege kũiywo. Ndũkanarege kũiywo. Ndona. Watho ũrĩa wa Ngai wa kuga atĩ warega kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ agatũma cianangi na memenyi. Cianangi na memenyi nĩ aici. Nĩ aici. Ndona. Rĩu koguo rĩ no nginya tũikare within the law na twathĩke o mũndũ nĩ harĩ kĩhumo kĩrĩa kũrĩa umĩte na ndũngĩkana thakame kanua-inĩ gaku. Much as ndutanaga ũhoro wa deliverance ya andũ gwĩtigithũkania na gwĩkũra na gũcenjia marĩtwa, this does not mean atĩ ndũrĩ kũrĩa umĩte. Identity yaku to rĩtwa thakame nĩ yakwanyu nĩyũĩkaine. Na ũndũ ũrĩa wa mwanya nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya nĩkĩo kĩigaga Ngai atwarahũrĩte mahinda ta maya tũhĩgie andũ tondũ no ũtũre wĩigĩrĩirwo moko nginya magũrũ ũkĩnyuithagio maguta na ndũrĩ handũ ũthiaga na ndũcenjagia ũthiribaga ta ngari na gũtirĩ ndoro. You know no nyende twĩkĩre balance tondũ worldly riches and wealth is not a measure you have God. Yani gũtonga gũkũ thĩ ĩno ti kuonania atĩ wĩna Ngai tondũ ona nĩ kũrĩ ahoi caitani mena itwa nyingĩ mũno. Nĩ oingĩ. Nĩ oingĩ. Ta rĩu Japan bũrũri ũcio nĩ bũrũri ũtoĩ Ngai. Ona ngari iria matũthondekagĩra hatirĩ handũ manekĩra handũ ũngĩiga Bible. No nĩ harĩ hathigara. Mochirĩgia andũ othe rĩa change tao. Ona ndĩronire kanyamũ kangĩ Facebook we. Ciana cia China rĩ cirarehwo igithondeka electronics. Yes. Magacoka haha kando makarehe kanitha cia Kenya. No kũhoya. You're putting something in me. Atĩ mũndũ ũrĩa wathire president ũrĩa wathire akĩanjĩrĩria China nĩgetha develop ũguo rĩ. Mĩaka ya mbere 10 ambire kũmahe ũgĩ. Makĩamba kũheo ũgĩ. Mĩaka ĩngĩ 100 rĩ makĩhũthĩra ũgĩ ũcio gwaka iwanda. Nona he maũndũ matangĩkĩka rĩu today China ũĩkaine thĩinĩ wa thĩ yothe atĩ nĩguo bũrũri ũrĩa wĩ manufacturer na gũtirĩ watu wanyende gũtheka tondũ arĩ ngari guoka gũgĩthiaga atĩ agathuri tondũ andũ mahunjirie maũndũ ma no nginya magĩe balance. Ona mũndũ gũthiĩ China akĩrĩ kĩama kĩnene mũno. No still nĩ ũru gũikara ũtarĩ na Ngai. Nĩ ũru gũikara ũtarĩ na Ngai. Rĩu ũngĩtukania na Ngai rĩ ũgĩkorwo wĩ mbere mũno. Ona nĩ maandĩko mauga ona ũngĩgwatĩra thĩ ĩno yothe tuĩke yaku. Nĩ tũhũ. Ngai ũndũ ũcio ũrenda gwĩka nĩ agũkũrekereria na akũhe ũgĩ na ũwĩke na ũgacĩru mũno. In fact kambũri gũtonga ndũrabatara Ngai. Ĩyo nĩ mũthĩ ndakũhe. Gũtonga you don't need God. Ndarĩ handũ arokĩra no to. Handũ arokĩra. Kũrĩ andũ mena mbia nyingĩ mũno account, andũ arĩa mena mbeca mũno nyingĩ account mationa Jesu na kuga atĩa. Nĩ andũ ona nĩ atheist. Nĩ andũ ũngĩthiĩ ũmũrie do you know Jesus akũria is that another breed of soda? Kana akũragie which city is that? Yes. Which town is that? But so we are so favored that nĩkĩo ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio ithuĩ tũtarĩ kĩene. Of course tũkinyĩte level ya gũkorwo atĩ tũtirĩ kĩene ũguo. Biblia irauga we are not obscure nĩ tũtirĩ mĩkũnũi. Tũrĩ andũ mbecarĩirie Ngai and rich people worship God. Tondũ ũtonga ũrĩa mũnene mũno nĩ wa meciria, ũtonga ũrĩa mũnene nĩ wambe ũmenye we wĩ wa Ngai. He kamwe kagũrĩirwo nĩ ithe gatarũ na kagũrĩirwo nĩ ithe gatarũ gagĩthaka ũguo rĩ rũĩ rũgĩkua gatarũ. Andũ arĩa mathiaga makĩrogotaga indo makĩrogotaga gatarũ kau nĩ kathaka mũno gagĩtwarwo museum. Rĩu kahĩĩ gaka nĩ gatũrĩte kena marakara maingĩ mũno koragia rĩu gatarũ gakwa ngakona atĩa. Rĩrĩa gatũrirwo museum guess what gakorire gatarũ
indo iria ciothe konaga mbarathi na kä gationire cina bata konire gatarå gagäthaitha ithe gakĩra ithe please gatarũ gaka karĩ gakwa na rĩu nĩ kwendio karendio $200 please ngũrĩra ndathi gakĩgũrĩrwo kainũkire gakiugaga gatarũ gaka nĩ gakwa twice karĩ gakwa rĩa mbere na rĩu nĩ ndacoka ndakarithi ndakagũra rĩa kerĩ kambũri do you know we belong to God twice by creation no watũmbire tũkĩũra tũgĩtwarwo museum twĩroragĩrwo ta thanamu tũhũthagĩrwo ũru nĩ caitani no Jesu agĩũka agĩtũgũra rĩu tũrĩ yake we belong to him twice na kũmbwo na gũciarwo rĩa kerĩ amen we are born again amen koguo tũtikauma kwa Ngai ithuĩ tũmbĩtwo nĩ Ngai na agĩcoka agĩũka agĩtũgũra na thogora ũrĩa ahũthĩrire gũtũgũra rĩ ti wa mbũri aca mbũri ndĩngĩgũteithia mbũri thakame ya mbũri ndĩrĩ kũndũ ĩngĩgũtwara ona nĩ mbũri ĩni thakame ya Jesu mwana wa Ngai ũcio wenyihirie agĩcuma marĩkũ maruga agĩcuma ndati ndonire mwana wa Ngai nĩ angĩetirie mwaki nĩ angĩetirie araika no agĩkua mũtharaba kambũri ti mĩcumarĩ yaigire Jesu mũtharaba-inĩ aca nĩ wendo nĩ wendo ũrĩa anyendete naguo mĩcumarĩ ndĩngĩamũigire mũtharaba-inĩ nĩ angĩetuthũkirie na nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũnene ũguo rĩ agĩtũkwĩra nake Ngai akĩmũhe rĩtwa rĩa igũrũ na rĩa magegania atĩ iru rĩothe nĩ rĩgaturio rĩu mbere Jesu nĩ mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa ithe witũ koguo tũtirarutana maũndũ maya ma mĩtugo twarĩkanĩire andũ nĩ magĩrĩirwo gũtaũkwo ũndũire na mĩtugo tradition and custom tondũ andũ aingĩ rĩrĩa twahutia maũndũ macio mauga kũu nĩ twaumire kũrĩmo rĩu rĩ no ũgakoraga nĩ mũmire no harĩ ona thĩna ũgĩte naguo nĩ ũndũ wamo gũkorwo nĩ waciarirwo nĩ mamu wanyu no gĩtugithũkanio rũrĩra rĩ ti kuga ti wanyu very true mwanyitanĩte nake ti kuga ti mamu wanyu no nĩ mwarengirwo kĩthe umbilical cord ĩgĩtinio na andũ acio hau gatene rĩ mbere itũ rĩ nĩ mararĩ na ũhoro ũcio wa kũririkana harĩa thigira wao ũthikĩtwo kambũri ndigũkũria no ngũria atĩ nĩ andũ aigana moĩ thigira wao ũthithĩtwo gũtirĩ rĩu kuona tũthiĩte tũkiumagwo nĩ thĩna no ũhenanirie ũgĩkorwo waciarirwo thibitarĩ na nĩkĩo ũrona athamaki angĩ moka na andũ angĩ matarĩ na ũũgĩ wa Ngai actually matirĩ na ũũgĩ wa Ngai marathiĩ magathikũria andũ makaburi kũrĩa matũraga andũ mena sentimental attachment na andũ ao tondũ hau guka wanyu athikĩtwo rĩ nĩ ũrĩ na kĩndũ gĩkũgucagia ho ũgathikũria na ũkerorera na nĩ rũrĩrĩ rwanyu ĩno kambũri merĩa ĩho ũngĩona mũndũ whoever nĩ mũhunjia na ndateithagia andũ akwao mũndũ ũcio nĩ mũũru gũkĩra kabiri no nginya ũteithie andũ akwanyu Timotheo wa mbere 5:8 nĩguo ĩrauga mũndũ angĩaga gwĩteithia na ateithie mũno makĩria ya nyũmba yake mũndũ ũcio nĩ areganĩte na wĩtĩkio gĩthũngũ kĩmwĩtaga infidel nĩ kĩũgũ kabotangia ciarĩtwo yani wewe ũkĩrĩtwo nĩ kĩũgũ yes ati we no oyaga ukoya donation ukoya we wendete kuganwo muno ukoya indo gatwara in a children's home na ndo marararira mutumia ucio wa guciarire guko cio baba ucio wa guciarire wonaga ndari hakiri tondu ne igataga ne amuigataga yani ugatura na ruthuro ruu nduri kindu ona kimwe ungemuhe uigagira baba wanyu marakara yes kana mamu wanyu ni ajikire all those things will not help you. Yes. One of the greatest principle ya mundu wa Ngai gutura let it go. Let the past go. Gutiri mundu we past njega past ciothe citu koci njuru. Na past ndungigura. Yes. And the other thing you can never fake history. Kaburi ndingikuhe karugano gakwa uheanage. Maheni. Karugano gakwa ni bei karugano gakwa. No kahingicithania. Na koguo ri ndi turabatara o mundu arikie karugano gake. Nigetha gaka. We mwenyewe. No nyita. Ngiruta na literature tondu ndari mwarimu wa githungu ri. Composition yothe kiandikwo ri ikoragwo na introduction. Kindu kingi gitagwo body. Yes. The last one is conclusion. Riu no ukorwo kaburi urio introduction ini. Ndurakinya body-ini. Ndurakinya body-ini. No kone go conclude ora conclude no haria body-ini he maundu
That's why it's not good mundu kukofagia mawira mene ni uru no nyita ni uru hakiri mundu wetaga Shama aigua ngehunja kwa saredo-ini agathie kundu akauga ni we Shama no andu mathikiriria mundu wake uya gatiwe utiwe you know ni uguta gukofagia ona messages cia andu gathie guku ni uru ni kuna how lazy you are ona nduri no horo thiini waku no uheanire wene yes ni ngai wenjaga githima arikia kwenja githima ithu tukeheana na tuyuka haha ri ona tutako ati tubangite ati ni horo wire nyumba ici turaka ti njuru gwaka mathura goki macio twititwo twake mioyo ya andu. You see that? Muhujia mothe wina shirika arethunura na shirika ngiri imwe ugwite twothe. Jesu na niwe mwanjiriria wa Christianity ri ari na andu aigana 12. Where were you? Who are you? Hilo wikaro kiu gathurire kiuru tiga guthaka ngai. Acha. Ti ngai. Hau hatire ngai hena thina. Tondu orira gugiakwa no kurakuo. Ugeragu arakumakirie we thini wotoro wakwa I've worked in Africa. Yes. Ndiye ndona kindu ta kiu na ni kia mundu individual ti mundu we thirikari na ndari mwiri mundu cio ndari mwiri ona ndari nguo igiri kira kanju we na ni mundu umwe na ndari twamakagio ni kundu gwetagwo kogero nikuo gwatuthituraga riu kou nwire tondu ndireingirire history-ini riu andu othe ni marenda kumenya niko kou ni maramenya atari moka maikuo marathi. What do you mean? Marathi Chekahora na kou atari moka tia Chekahora ni uragirio ni kundu kugitira ni kwina ugitiri ndukoragirwo kou ni kuragitirwo hindu no utwiri uragikwo but some things are not they are not godly. They are not. Arafu ginya kanitha muthuri teu kai nguthiaga athia tugwika athia tuhunjie tugie na andu thaci ni ndronire bica ta ngoko cia mbroira uguo maundu mangä tutigana namo rami mbeca iria ihuthirite rami ciki nä iria thirikari irakomba rä u wona må ndå agäitä rwo maä barabara rä menya no. This is very serious. It's very serious. Må ndå å cio nä so slippery ona å kä må nyita nä å ramba gwä ciria kerä no å nyitä te na ndirä na Wuiru tondå ithuothe no ngai I think it is reality turaria no ngai rä ngai ndathiaga na maå ndå macio tondå God is so simple na andå arä a hå thagä ra nä andå simple. Do you know na Jesu agä å ka kå nyitwo Judas aforcirwo kå describe tondå nginya thigari ciake Roma itimå ä å rä a ngå kici må menye nä we koguo no oikaine aikarä te maica so simple. So simple. What surprised me nä atä apart from mä ako ä yo yothe na maå ndå macio manene rä marigicå kä irio nä andå athĩni mä ciä ä rä a ärigicå kä irie kå my brother nä mä ciä ya andå mena å kä a marabatara gå teithio neighbors. I think agä korwo wä na ngai å tarä å rathiä gå teithia andå me kå raya andå aya nä mambe mateithä ke. I think angikorwo we wina kiheo gia kuhoera andu ngai ni akweta kiheo thie thibitari andu matige tutirabatara thibitari ndune andu makua marorete na haha hagathuri getagwo babu ndakwira momboka kendagia gikombe momboka uyu mothe kamburi tungienda gutuika itonga milioni ya kaundu kahuthu o kunyitana nawe tutangathe haha nikio kiigaga maima producer witu nimo marahonia andu kiria mukingo angemiaga na onda na thimu kungivangwo raithi kwao na thimu nikio muthi utari uramia niki kiratuma wone turatuteithia na maimau maku na ndukamieta maira ndauga producer tonda ri thina ndagitora ndiona no akimiaga niki gitumaga andu mende kuheneka u kai you know what ati kindu giothe githini wa TV na radio andu meciriaga nä kä a ngai ici kai mwathani no nä andå agima nä mahenagio ma andå agima mahenagio gå kä ra ciana piu kä ndå kä å ru kä ngä tangathwo wega nä kä gå ragwo
nikio ndauga bururi uyu wina thina muingi muno ati ona ithuĩ tũraria gũtirĩ mũndũ wĩna audacity gũtirĩ mũndũ wĩna moral authority ya kuga mũndũ ũcio nareka ũru gutamaka magũtirĩ ũhoro ũrĩa twaheirwo nĩ Ngai tũgeke tiguo tũreka mũreka ũrĩa wareganirwo nĩ Ngai ũrĩa Ngai areganire naguo yes ahunjia rĩ na ndĩ ũmwe wa bishop rĩ kĩrĩa tũraka territory citũ mũraka territory cianyu na nikio kuona ati ndetwo ni Ngai kindu kia mbere ni kuhurwo mbica na mutumia yakwa so romantic twikire kibao kuti kwa Ngai ni gwako ino nyumba ya family kejara ari bwaga ni ndio hakiremba tondu kwanyu mutire maundu ta maci na kworu thina ni kuihure gukurorera ayo wethe mbia koguo naguo mundu araingĩra na mbia nĩ ũndũ wa registration we ti wega kũhũrwo na mũtumia wakwa hau aca ti wega nĩkĩ ũratangatha ona gwaku nĩ wĩkĩraga mbica ĩyo ũngĩgakora mũndũ andĩkĩte ngĩti-inĩ yake so and so family tondũ nĩ maka mekĩra rũthingo rwa ihiga andũ acio he mbara marahĩtũkĩra he kaũndũ marenda kũmũpuruvĩra na ingĩ ikoragwo cinjino ciakwa na ciaku ona kupuruvira andu acio ngiona kundu kuingi kwina maritwa macio kwarikitwo ngiti-ini ni maratunyana githaka ndarutire nuthu nawe nuthu nigetha umenye guku ni kwa Njuguna and Ndiang'ui family wanyita and sons ni gutunyana nikio abudo mwandika maundu ta macio uguo kanitha ucio ti wa Ngai ni wao ucio ni waku it's bad ni nekio ndirauga atiriri Jesu tha ici angicoka na ti metha Ngai na mani angitwanura mbara twa gwitikia mbara mwiri uguo niguo ndamutumire mugake territory cianyu territory ya Ngai aturathikiriria muhunjia kihunjio giothe hatire handu agathiriria Ngai niwe acoke etie roho cio witagwo I myself and me na andu othe makabundithio mainamagirire maundu macio ndiwe niki giatuma Ngai ekire maundu ma turaria na no nginya mangiakorwo ho tondu ithuĩ twĩ mũro wa Ngai no nginya mangiakorwo ho onoko kwĩ mũndũ ũngĩenda acokerio ũguo woria ũguo waria yes tondu no urigwo nĩ atĩa gũthiaga warigicĩrio nĩ athĩni yes kanitha ũyũ ũtarahota gũteithia andũ ame haha gũteithagia koguo andũ arĩa magĩteithio harĩ ũndũ marekwo and you know what ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩa kanitha harĩ ũndũ ndĩrutĩte na ndakanirio nĩ Roho Mũtheru ndwagĩrĩirwo kũgĩra kĩndũ kanitha wagĩrĩirwo ũthiĩ ũtware kĩndũ kanitha very true okay nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtwara nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtwara no wakinya level ya kũgĩra nĩ ũrĩ ona ũrĩa hokaga tondũ indo icio rĩ nĩ irutĩirwo magongona na makanagwo no wanyita nĩ serious tondu no gũgĩkoretwo na aingĩ mbere ĩyo nĩ kũrĩ andũ tũmoĩ ona mangĩhonoka maticenjagia tondũ ruka rwa kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ atĩ we thĩiniĩ wake ona akĩhunjagia witchcraft thĩiniĩ no nginya atukanie na witchcraft akĩmũhunjia athiaga agatũma andũ mbere magathike ngũkũ njirũ parupitini aganĩrĩra akauga he ngũkũ arona thike rĩu andũ aya na sorry nĩ kũmeta hunjia andũ aya metuĩte matũmĩtwo nĩ Ngai wĩra wao nĩ gũthiĩ kũruta ithito makĩhũrithanagia family atĩ cũcũ wanyu nĩwe ũkũheanaga baba wanyu matikĩrĩ kuo makua nginya nyoka nĩ ndacemanirie na mwanake akĩnjĩra atĩ erwo nĩ pastor wao atĩ baba wao nĩwe ũtamwendagĩra atonge rĩu ũcio arerwo atĩ ndarerwo ũrage baba wao which is true kana ũkeragwo mamu wanyu mwanake nĩwe watũmirio thĩna waikirio roho wa kumena andu anyu na Ngai agituma kamburi uciarwo thĩinĩ wa family yanyu arĩ na gĩtũmi Ngai ti other wa confusion aca ona kũngĩkinya rĩngĩ mũtiraiguana na mũndũ wanyu wa thakame thingata mũno ũcarie ũrĩa mũngĩiguana tondũ kagĩa mũndũ ũngĩ ta ũcio alright mũndũ ndacagũraga kũrĩa gũciarwo aca east or the west home is the best kumenya ciũria iria andũ ime nacio how do I know that this is a genuine man of God ngũmenya atĩa wa mbere kũratha na kũringa ciama ti kuga mũndũ ũcio nĩ wa Ngai tondũ ona ndigiri nĩ yarathire ona he maandĩko maugaga matarĩ mararinga
ciama mwaki ume iguru yes ona bari makiendaga makiuga nĩ mekuruta mwaki mangĩakĩrutire na marĩ na confidence nĩ tuonaga andũ kwa sana gũkũ arĩa metaga atĩ nĩ marĩaga mwaki Ajira ngaberia mwaki uguo nĩ atĩ na magethamba na mwaki and actually gũthiĩ kwĩrorera managĩta macio wĩ mũndũ wa Ngai nĩ mahĩtia nĩ ũru no mũikĩrio mapepo macio akragabra ciĩtagwo akragabra ĩni mũrũngĩ rĩu ona kanitha nĩguo ihana nĩ sarakasi hakĩrĩ mũhunjia ndĩronire ũrahoera mũndũ aramũikĩria nguvu ya kiume amũikĩria nguvu ya kiume na aramũkinya ikinya aikũmenya ngogoro ona hakĩrĩ ũngĩ ũrarutĩte nguvu ya kiume mwanake agambage kĩũndũ harĩ ũngĩ ndĩronire agũthaga mũbira kakũrathiĩ atĩa. These things are mad. This is madness of the highest order. Tondũ andũ nao rĩ matuĩkire thata cia ũhoro wa matirenda gwĩciria marenda gwĩcirĩrio nĩ mũndũ. Kai mwathani nĩronire mũhunjia ũngĩ ũratonya na ngari ya nguvu ngari thĩinĩ mũrango kahingũrwo agatonya thĩinĩ waikarĩra hau ũkaruta sadaka o amũkĩre maguta ma ngari ĩyo ũmĩhutie waikarĩre gĩtĩ rĩu thĩinĩ waku karĩ mũthingi wa kiugo he gwathĩ waikarĩra ũtangĩkĩgĩa tayo na nĩ andũ agima ũragĩa tayo tondũ no nginya urute we amĩonirie ũguo tarĩu niĩ kambũri ingĩkinya harĩa nginyĩte rĩ ũngĩbuata rũgano rwakwa rĩ wenda kũnjĩra atĩ we wĩ mũhunjia mũndũ ũrauma ũtukũ ngauma studio ũtukũ ngauma thaa thita nginya gũkũ thaa mũgwanja njĩra ma na hĩndĩ ũgumire 10 cia rũcinĩ ũrenda kũnjĩra tũgũkorwo level mwe nawe atĩa ndũngĩtuĩka mũkũrũ gũkĩra mwana ũrĩa mũkũrũ never na Ngai nĩ athimaga mũndũ ekĩra kĩo wĩra-inĩ na nĩ arĩhaga hĩri wa Ngai arĩhaga piũ ona korwo waga mbia he maũndũ Ngai akanjaga ũgakora no ahũra mwaka ndũĩ na mbiri ya thibitarĩ haleluya amen gwaku gũtihana tarĩ chemist ndũĩ kũrĩ andũ mareciria mena cio no kũhana chemist poko mwena ũyũ ũngĩ ũgakora kũhana kanyũmba kake nĩ ta gaciraini ka mũndũ mũgo gũtirĩ mahuti gũtarĩ Kai mwathani rĩu some of things that Ngai atweheragĩria kũhonoka rĩ akweheragĩria ciĩtagwo invoices cia saitani to invoices twa saitani tũtiagĩrĩirwo gũtũmwo kũrĩ andũ a Ngai so how do you know you are walking and moving with God some of these things Ngai nĩambaga gũkwehereria mbara ũgakoraga nĩ mwahũtha mwaka mũgima mũtumia ndarora na ti atĩ mũtihĩtanagia mũhĩtanagia na mũndũ ndĩronire andĩkĩte ũngĩona mũciĩ ũtarũagwo kana mũciĩ mũtumia atoraga hatirĩ mũciĩ he hypocrisy he maheni manene mũno hĩndĩ ũratwarana na shaitani same direction rĩ ndũgĩa na opposition to mwĩgwatanĩro you are in a fellowship nĩ mũretĩkanĩria gwĩ gũcera gũkĩrĩte kũrara we ndogo nake ngĩona ũkĩhũrwo menyageri nĩ ũthomete kĩa Ayubu gĩthomo kĩa Ayubu ti kĩhũthũ ngeritũ ona ũthingu ũcio wake akĩrĩguo Ngai onire he grace yarĩ nayo igũrũ mũno atĩ agakira kĩrĩa akerwo ndigiri nĩ ciacinwo nĩ mwaki ciananga nĩ ciakua na thĩinĩ wake ona akerwo nĩ mũkarume Ngai akauga ingĩtĩkĩra kayo kwaria ta iheti iria ingĩ gwatha mwĩko kwaria ta atumia ta iheti iria ingĩ ikarakarĩte kerwo aya ona ndego cia mĩgoma 6,000 rĩ ciothe nĩ ciathira kauga niĩ ndokire gũkũ thĩ no theri na ngacoka ũguo ndĩ free na ngwĩciria atĩ no wega tũ discuss kaũndũ kau ka Ayubu na nĩ kega na nĩ ndĩkendete biũ no gwĩ kũmwe nyonaga Ngai agĩka maũndũ macio ekĩte kĩmakusudi tondũ no ngĩthoma ibuku rĩu Ngai nĩwe wendirie Ayubu ũrakĩigua na saitani nĩ arakinyanga kwa Ngai arathi kũhoya rũtha akerwo mũhutia ũrĩa wothe ũrenda no ngoro yake ndũkahutia no ririkane atanakinya hau rĩ shaitani oririo nĩ Ngai atĩrĩrĩ uma kũwe ngũthiĩte merĩ matatũ Ngai nĩwe wokira story ya Ayubu nĩ wanyonera nĩ mũndũ mwĩhokeku tondũ Ayubu arĩ mũhonoku mũno nginya kũndũ eragwo brother ũthingu waku no menye kuma Ayubu ĩmwe nginya Ayubu 42 gũtirĩ handũ Ngai ahete Ayubu pole aca koza haru hamakia nĩ mũka kũmũthithĩkania ona atũranĩte na Ngai ũguo tajira ma na nĩkĩo mũndũ ahonoka rĩ ũmenye mũkagwo ti mũhonoku yohera ũkĩmenyaga ũguo mũkagwo ndahonokete nĩ mũhonokete
na akoro uhikitie mutumia hana wa roti agutige matawa-ini we no wete tutitiete to nawe tathie inyu mwitetu ayuva mutigire hau riri arabatara gwikirwo hinya twarane nake ona Safira ndonona uria kanania eni niguo aciothe niĩ mũthenya ũcio na gĩko akĩhenanagia niĩ no ngĩkũhenie Petro tumite we Petro we ni ũnjũĩ nginya wĩra ndutĩte wa nyũmba ya Ngai. Yes. Yeah? Yes. I think tatarĩria haha wega atĩrĩrĩ niĩ ndahonoka rĩ ũndũ ũmwe rĩ arĩguo mbũi wakwa ĩirithagia kanitha ĩkĩhoyaga mũno niĩ ona ũndũ njakaga nĩ Mwathani Jesũ mũhonokia agacagũra akona kaba njagũre mũici Judas ũkĩra njagũre mũtumia hau niĩ matho macio nĩ mandigithagia rĩrĩa twathiaga no kambũri ngwĩre nĩ ruo rũnene mũno o mũndũrũme waku ũngĩthira gũtuĩke he mũndũ ũrakũrutĩra wĩra ũcio kaba ngui ĩmwe gũkĩra mũrũthi mũkuo harĩ ũndũ nani ingiuga nĩ kũrĩ mũndũ ona rĩngĩ ũndũrũme wake ti mũthiru nĩ kahiũ atarĩ yani rũmena rũrĩa rwagĩire nyũmba ĩno na mbara iria ciagĩire nyũmba ĩno ndĩ sawa na mũtumia sawa no tũtingĩnyitana nĩ tondũ ndigwĩcukumithania nĩgetha atĩ nĩ ũranyita ndĩrauga kĩronda kĩrĩa wekĩrire ngoro yakwa kana wĩkĩrĩte ngoro yakwa kana kĩronda kĩrĩa ndekĩrire ngoro yaku niĩ ndĩ mũthuri waku atĩ nginya ũkĩndutĩra nguo nĩ ũraigua nĩ ũrehia ndũrĩ na gĩkeno kĩu Wanita? Na arũme aingĩ wĩtĩkanie nani na gũkwĩra arũme aingĩ matiraikara na atumia atĩ tondũ mũndũ nĩ mũka aca kũrĩ rĩu tarĩ ahunjia marahunjia mena bamĩrĩ rĩ aikarĩte na mũtumia ndagathũkie rĩtwa nĩona kandũ gaconoke atĩ mũka nĩ orire rĩu nĩ kĩhinyanĩrĩrio gĩkuo kĩnene mũno. There are people who are living, they are sick of the living. Exactly, na nĩkĩo nginya kũronekana ikuũ gakoragwo nĩ ũragiri ũyũ. Tondũ rĩu nĩ thũ igĩrĩ iraikara family. Purpose itu ya kwenjera maũndũ maya nĩ kuonania nĩ kũrĩ no thũ. Kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere ihiko-inĩ gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia kwĩna thũ. Na nĩkĩo ũrona ciana nyingĩ itarĩ ndathime tondũ nĩ cia brainwashirwo igĩkorapto meciria mao nĩ nyina ũũ ti mũndũ nĩ ngui ya mũndũ. Watigane niĩ mũtingĩathomire. Ciana icio igakũra cina bitterness imenete ithe. Ũgakora mũirĩtu ũcio ndakahika tondũ nĩonirio arũme nĩ ngui. Ndĩrona nyĩmbo nyingĩ cia Gĩkũyũ twarie merĩa ĩho kambũri nĩ cia gũcongera ngui. Cikoci cia gũcogera ngui na kũrumana nginya gospel ũmũthĩ ndauga reke tumanwo ũkona mũtumia inĩte rwĩmbo rũu areciganĩrwo Ngai ingĩgaciara mwana gũtũkie nĩngwĩyaũra niĩ kwanja mũkĩhĩtania na ũkoraga mũthuri mahĩtanĩtie na mũka arathambia indo akĩina nĩngwĩyaũra niĩ nĩworeyaũrwo ta nguo. It is sad. Now that's why Bible says Thimo 22 verse 4 Thimo 22:14 kauga mũndũrũme mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩrio andũ anja mamwanange. And one of the thing nĩ arũme arĩa mena ũtumumu tondũ andũ anja nĩ manangaga he mũtumia twĩkĩre ngũrani he mũtumia na mũndũ mũka. He mũtumia Ngai ndangĩkũhe mũndũ mũka akũheaga mũtumia. There is a difference between a wife and a lady. Yes. Unaona? Na ti mũtumia ti mũndũ mũka wothe wagĩrĩirwo gũtuĩka nyina wa ciana ciaku. Wagĩrĩirwo gũthiĩ kũhanda mbegũ tondũ nĩwe ũkuĩte mbegũ ũmũnengere akũigĩre mĩeri 9 wambe ũrore kana nĩũkũmwĩhoka. And that's why kũrũgĩrĩra ũguo tati kwahehega. You need to take care. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna ũngai thĩinĩ wake. Ndũkananyita. Na atumia aingĩ tondũ magĩtonya thĩinĩ wake iko already matonyaga mamecete nĩ oragani. Mũndũ ũkwa boti arute mwana aikie kĩoro ona enda rĩngĩ batangĩkũgera. Oroka gwaku ena mboco nĩ ta ithatũ. Ena mbĩrĩra no mũtharaba atarĩ. Nda yake nĩ mbuthu. Wanyita? Nda yake nĩ mbuthu. No mũtharaba tu ũtarona. Rĩu gacoka kagwa nĩwe mũtumia. My brother. Ũyũ akĩrĩ mũru gũkĩra wa kĩero gĩtune. Oragĩte atatũ nowe ũmwe. Ũyũ nĩ mũru gũkĩra wa kĩero gĩtune. Oragaga ake kĩũmbe. That's why rĩhia rĩa kũruta ihu it equal to death. Wewe mũragani na wagĩrĩirwo gũkorwo wĩkamĩte wĩhingĩirwo.
moko maku mena thakame ona ũgĩthiĩ kwĩinithia harĩa mbere na amwe nĩ marathaga ona ũngĩthiomithia hau ũkona mũndũ athiĩte kanitha tene kũratha araratha na nĩ mũndũ ũrutĩte mahu akoraga na moko make mena thakame. Proverbs chapter 6 verse 16 Ngai nĩ athũire mũndũ wĩitaga thakame tarĩ ndaihĩtia magacoka makanyitanĩra na andũ kambũri gũita thakame to nginya ũtuĩke involved direct angĩkorwo wana sponsor wanatũmana gũkoraganwo we wĩ mũragani. Very true. We nĩ waheire mũhiki mbeca akaruta ihu. Very true. We mũragani. Icio kwanza ticio nyingĩ. Eni tondũ ndũrenda gũthũkia rĩtwa rĩaku. See that? Yes. He mũtumia mĩaka 5 mĩthiru anyonire one of the platform akĩhũrĩra thimũ akĩrĩra akĩnjĩra do you know Shama you are a man of God. Akĩrĩra akĩnjĩra amenyire ngĩhunjia thoko kũndũ kwarĩ na makonia thoko ya makonia na arĩ na ihu ahirĩtwo ihu nĩ mũhunjia na nĩ mabangĩte agĩũka akĩũrĩa okĩtere mũru okĩte kũruta ihu rĩu na akĩigua ndatangatha ngiuga mutha rĩrĩa aciaragwo nyina korwo nĩ arutire mwana ũcio ndangĩonire mũndũ wa kũmũhonokia na kũhonokia Isiraeli. Rĩu ngĩkiuga no korwo ndĩyo kuĩte ndũkohande ĩngĩ. Mũirĩtu ũcio akĩhũrĩra thimũ athiĩte Rũraya agaikara makĩria ma mĩaka 24 actually 26 ndanjia kũhunjia tene. I know 26 akĩohwo nda arĩ na mĩaka 24. That means ena 50 years nĩ ahĩtũkĩte rĩu menopause. Yes. Ena kahĩ gaka. Yes. Ũrĩa wendaga arute ihu nĩ mũhunjia. I took time kũiguithia mũndũ ũcio mũtumia ũcio no waitha wa mwana. Hihi ndingĩenda kuonani ahenirie gĩthinda ũirĩtu wakwa na arũmĩrĩirwo nĩ gĩkuo na thiĩ Rũraya no eragwo nĩ kũrĩ kũndũ tũngĩkuonia wĩke atĩ ũtaminĩti mwana ũyũ. Rĩu aroraga mwana ũcio akarĩra mwana ũcio na mĩaka 26 to ndarĩ na ũngĩ. Daddy, and I thank God for that child. But it's a very powerful testimony. Yes. Very, very powerful. You are a man of God. Na ndukanetigire kuhunjia Ngai andumite thoko hunjia kiugo kiriku ati na hindi no ndira ugo hari airitu maramugucia o matiraigua no akiuga kiu ni kiugo giake. That is the rema word. Na nikio giatumire ndakoragane mwanake ungi nake guthie kuhunjia handu hegwitwo Farmers aikaraga France. Mwanake ucio akaigua ngihunjia utuku akarota nani akarota ngimukania ndagathie kuraga na ari hanite 30,000 mundu fulani oragwo amiet oka anyonie mundu ucio ndakuragiria itodu minenga kuonia atutikamwira ati ekuragia ndendaga kumuragiria ni undu wa Nigetha ndamukanagia ngamwira Nigetha teke mundu ucio atore kamuri nikiona na bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũingĩ mũno thahu thĩinĩ wa ihiko andũ nĩ moraganĩte na gwĩkũraga vabo. Yes. Ũkagweta ciugo mũndũ ũcio ũkamũraga ũkamũninda mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũgĩa na mwĩhoko kũrĩ we ũmwake ũtangathe muoyo thĩinĩ wake we nĩ kũraga woragia kũrĩ ahunjia oragani kanitha-inĩ no nĩ andũ oragaga ona ati tondu ni warega kuthie kanitha no wathama wathie kanitha ungi ng'ania wang'ania tutire ngwataniro nake no nyita no kanya na gikero actually he kanitha ndathire ngihunjia uguo ngihe na example ngihe muiritu mwe ngiri waikarite hau ngigicoka ngigika example ĩrĩa ndekaga rĩu koguo rĩ kũheana kũrĩa ndaheanire rĩ andũ athuri a kanitha rĩ matwire nĩ twagĩa na kĩ nĩ ndamenya rĩu ona ngĩrwo rĩ muiritu ũrĩa waheire ngiri muiritu ũcio mũhunjia rĩ nĩ mũrwaru mũno ngĩririkana he muiritu ndaheire kĩ tũgĩgĩthiĩ na athuri acio twathiĩ twatonya nyũmba ĩyo mũtumia ũcio ndona ũrĩa hana ngĩona nyũmba ĩyo na ndĩrĩga gwakio mwaki ndetirie athuri acio tũgũre makara tukigura makara tugiakia mwaki gukigĩa ũrugarĩ tukiruga ũcũrũ tugĩkabĩra mwega mũno wa Ngai mutumia ũcio agũtha ikombe igĩrĩ agĩũkĩra nĩ ng'aragu arĩ nayo tukiuga haleluya one Ngai tukihoya ngĩmoria mũndũ kĩrĩa nakĩo tutige twarathima mutumia tukĩhothania tukineana tukiinuka na ngĩigua nĩ ndaruta wĩra mwega. After a few days nĩguo mũthuri ũmwe ahũrĩire thimũ akĩnjĩra woi mũhunjia tũrarutire wĩra ũtarĩ mwega mutumia ũcio nĩ ihu ararutaga rĩu ona nĩ tũrekire ũru mũno nduĩka nĩ ũranyita
Nĩ kũraga ũrĩa rĩu mũrarutire. Mama ndamathaithire ngĩmera mũtumia ũcio mũtikana mũtangathe. Mũtikanagerie. Sunday gĩkero. Ng'ania wa ng'ania tũtirĩ ngwatana nĩ gĩcagi. Akĩigua toro. Ĩno ndakorire mũtumia ũcio akĩendia kĩrabu. Akĩndogamia akĩnjĩra. Kĩrĩa gĩatũmire amene kanitha. Manyita. Mũndũ ũyũ ũretwo Mackenzie rĩ. To andũ acio oragĩte oraga kanitha spiritually ciana iria nini nĩ gũkũira kwa. To ingĩ itikenda gũthiĩ kanitha. Ona ndũĩ nĩ aingĩ rĩu maugĩte matikwenda. Ũcio akĩrĩ mũragani. Nĩ mĩtugo ĩrĩa marona. Rĩu arĩa oragĩte kĩroho-inĩ nĩ waingĩ. Family nyingĩ irarĩ na ũthũ ũgakora mũtumia nĩ endete Ngai no mũthuri ndendete Ngai. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ oka rĩu ku make sure ũhoro ũcio wa kwenda Ngai nĩ wathira. Koguo tũkĩaria ũhoro wa kũita thakame tarĩ na hinya, we have so many people. Yes. Kinya ateti. Amwe ite iria makoretwo nacio matiate nĩ gũcagũrwo nĩ gũita thakame. Ngai igũrũ akarakara. Na nĩ makenagĩrĩra mũno magĩka maũndũ marĩa mekĩtwo nĩgetha maite thakame tondũ magũraga ite icio na ũiti wa thakame. Na nĩ ũkuona amwe nĩo megũthiĩ parliament makiuga kanitha ituĩrio no matikuga o matuĩrio. Wamenya ũrĩa matunyĩte andũ na kũraga andũ. Yes. So what is the way forward? Gũtirĩ mũndũ ũrekeirwo no nginya tũcoke tũherere Ngai. Thakame ĩrĩa ĩitĩtwo ĩgaikũrũka ta gĩthima nĩ nyingĩ mũno. Alright? Wathiĩ gwĩ thigari othe they are blamed. No marablame. Rĩu watonya gũtirĩ family ũkarigwo why this spirit? Tondũ he mwaka gwatuthũka waigua njũragano nyingĩ mũno thĩinĩ wa ihiko. And I would say this, ũngĩigua ndũraiguana na mũndũ mweherere. Ehera. Walk out. Ndũkagere ngero kana ũgerwo ngero. And actually tondũ Ngai nĩ atire Daudi. Na rĩtana rĩa Daudi Ngai ndericũkagwo. Daudi etwo nĩ Ngai. The worst thing that David did nĩ kũragithia mũtumia mũthuri wa Bethsheba wetagwo Uria. Daudi tiwe woragire, atũmanire marũa gathuri gaka gagĩtwarwo harĩa mbara ĩcacĩire. Tondũ rĩrĩa amenyire nĩ amũhire ihu amenyire ũrĩa gwĩka. Tondũ kwanza gathuri gaka ke Daudi ngoroba igũrũ kũrĩa igũrũ eroreirie akona mũndũ enũi. Ritho turĩkĩona ũguo akiuga ndehera mũhiki ũrĩa kĩmenyeka gathuri gekĩrĩa. Na hĩndĩ ĩyo rĩ arekenia rĩ andũ me mbara-inĩ. Tajira. Nĩ gwĩkenia arekenia. Actually mandĩko he was seated on his porch in palace. Eroreire akiona. And that's why Ayubu augire atĩrĩrĩ nĩ ndĩhĩtĩte na maitho makwa. Yes. Ndikerirĩria mũirĩtu mũthaka. Ugaga atĩ I've made a covenant. Ndigacoka kwĩrorera mũirĩtu na maitho maya makwa. Actually nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ niĩ nĩ twarĩkanĩire na maitho makwa. Yes. Ndigũcoka kwĩrorera mũirĩtu. Yes. Nĩ kũrĩkanĩra. And koguo mĩtego ĩno tondũ ĩkuo rĩ yarũme kũninwo. The way forward nĩ gũcaria Ngai. You cannot afford to live that kind of life. Ũgacaria Ngai atĩ agĩkũhe mũtumia ndũkanyitane na mũragani. Nĩwona maũndũ maya tũkanagia andũ thĩinĩ wa program ĩno andũ matige waganu immoral life. Mũirĩtu wothe wĩtuĩte njangiri athiĩ akoma na ũragani ũcoke ũke na wamuoya nĩ mwahũthĩra na kĩmwĩrĩ inyuĩ rĩ. What will happen? Agũtigagĩra maroho macio ma kũragana. Nona? And these are deadly spirits. Proverbs 28 verse 17 erauga mũndũ ũrĩa wĩitĩte thakame ĩtarĩ na ihĩtia atũraga mwĩthari ngũĩ nginya agakua. Gũtikagĩe mũndũ kũmũteithia. How comes atĩ Daudi nowe wagĩrĩirwo gwakĩra Ngai kĩgongona no mũriũ nĩ akĩire Ngai narĩ gathenge korwo thakame iria aitĩte. Koguo we must repent as a country. No nginya tũhere ta kanitha. The way forward how na ti gwĩthitora. Ĩkuga atĩ anga nĩ ũcio wĩkĩte. Gĩkĩ nĩ gĩcicio gĩa kuonania njũragano ici ci kanitha-inĩ. Nĩ tũragĩte mĩtũrĩre ya andũ. Mũirĩtu ũcio akaga gũthiĩ kũruta wĩra agatũra gũtungatagĩra agwĩtaga mamo na we tiwe nyina. Mamu anyona nĩ mũthaka mũno ndahanaine na ũcio wĩtaga mamo. Ndakwĩra ũgwĩtaga mamo. Ũkora kwanyu na ti mamu wanyu. Ũkuo akĩrĩ kũnyitwo mĩgwate. Kidnapping. Tarĩ wona mũndũ ũikarĩte na mũtumia na ndarĩ athiĩ kũracia rĩ kaĩ tũngĩmũhe rĩtwa rĩrĩkũ akĩrĩ kidnapper.
Nĩ mũthari wa nũi. Ũkanyita mũndũ mĩgwate mũgaikara nake ũmũhũthagĩre na tũgathiĩ kwao ũcokie ngatho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngatho tu. Ũcio nĩ watiga woraga nyina. Ici ona ndũgĩtĩĩa mũciari ũrĩa wake wa mũciarire. Wewe warerirwo nĩ aciari aku ũgĩkinya harĩa ũkinyĩte. Nĩ tũkĩaria ũhoro wa kũragana andũ marona kahiũ, andũ marona mũcinga. Nĩ woraga mũndũ ũcio akoragia ndaumire na gũciara. Tũroraga andũ aitũ me muoyo, ũkoraga mũciari ũcio akagĩa na pressure. Ũreciria aciari ingĩ arĩa mena pressure na athuri arĩa marathiĩ gwĩkĩrwo mĩbira nĩgetha mahote kũrĩa maũndũ macio maraumana nako. Maũndũ mau nĩ ararora akona haha hatirĩ na mwĩhoko. Akona ici ciana ona nĩ ikanjũraga. Rĩu koguo twĩna wĩra mũritũ kambũri wa kũbundithia andũ ũrĩa mekwĩyohora kũrĩ judgment ya Ngai. Tondũ ũndũ ũrĩa mũru mũno andũ mangĩka nĩ hĩndĩ ĩrĩa red flag ya battery ti kwega, andũ makanjia rĩu gũikia blame kũrĩ andũ, ũkeyeheria kũrĩ judgment. We are all inclusive. Yes. Rĩu thaa ici mũndũ ta mũithĩramu ahũrĩte roho mũno. Nĩ ũrĩa kanitha cireka ũrĩa hunjia macambĩte na nĩguo rĩu marera nĩ twamwĩrire ithĩramu no ũrĩa rĩtarĩirie na ũhoro. Na wathiĩ na gũkũ Nigeria nĩo maracina akristo makamacina na makamahũra iboko mũno. No manakĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndatũhete ministry ya kũragana. Mũhunjia wothe ona ũrarũgama agatangatha akauga nĩ oraga andũ acio, mũndũ ũcio ndetetwo nĩ Ngai. Roho wa Ngai ndũraganaga. Roho wa Ngai wĩtagwo Zoe, muoyo. Na nĩguo arauga Proverb 22 verse 4, gwĩtigĩra na kwĩnyihĩria Jehova kũheaga mũndũ ũtonga, gĩtĩo na muoyo. Mũtungatĩri Cama, Ngai witũ akũrathime mũno. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Ciugo icio watũhe mũthenya wa mũthĩ nĩ cia bata na nĩ cia kĩrathimo. Mũtikariganĩrwo nĩ kũhũrĩra mũtungatĩri thimũ nĩ tondũ wa ciũria iria mũngĩenda kũũria na nĩ tondũ wa mũndũ o wothe ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria. Namba ya mũtungatĩri nĩ 0723 kana tiguo? Nĩguo. 0723 241120. Perfect. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na Ngai witũ akũrathime. Mũkorwo mũtwetereire episode ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũka na Ngai witũ nĩ njũnia gũtũhe ũhoro mwega nĩgetha tũmũrehere. Asanteni.